Ahũranĩri a iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kitui mĩaho-inĩ yothe ya ũteti magomanĩte gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kwarĩrĩria na kũbanga mĩtaratara ya maũndũ ma gĩthurano. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atongoria aya makĩiguanĩra atĩ ona thengia wa gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti nĩ megũtabania kampeni ciao na njĩra ya thayũ. Siasa zetu za Kitui County mwaka huu zitakuwa siasa za amani, zitakuwa siasa safi. Hii maneno ya siasa ya kuenda na matusi tumekataa. Tumesema kila mtu anaitisha kiti aingie ground, aongee na wafuasi wake vizuri na wale wapigaji kura vizuri, awaombe kura kwa kuambia ni sera gani zitawasaidia wananchi wa kawaida na agenda yao ni nini. Oho Ngabana wa ihinda rĩrĩ Charity Ngilu ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake na tigiti wa kĩama kĩa NARC na mũng'ethanĩri wake ũrĩa nĩ seneta wa tene David Musila makiuga ta atongoria rungu rwa Azimio nĩ mekũrutithania wĩra. We first and foremost want to make sure that we are going to win the national government, and we are both campaigning for Raila Amolo Odinga to be the president of the Republic of Kenya. And if I become the governor of Kitui, or he becomes the governor of Kitui, we will be in the same government. There will be friendly fire in between the two of us, I think, and that's why we are standing here to consult as members of one political union. Ngilu na atongoria angĩ ikamba-inĩ iburi-inĩ rĩa Azimio manyitĩrĩire atĩ nĩ megwĩka ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ mahatĩrĩria kura gĩkabu-inĩ kĩa Odinga nĩguo ta rũrĩrĩ makorwo itari-inĩ rĩa thirikari ĩrĩa ĩgoka wona Odinga oya wathani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.